ndimere ura marekire ucio ni wendi wa Ngai ni ndirona Ngai guoko kwa Ngai hari horo ucio na ndimere ithuĩ tutikama let down tukaruta wira ougo mareciria tukaruta wira niguo tugwika tukumarehera thirikari ya mwananchi rĩrĩ mathikagĩrĩria igeka uria marenda mbeca ciao ciothe nĩyo makinyagira kuria macinani nigetha wenyewe mageka uria mendaga gwika maendeleo ma matura na tucoke tukurore muno mwena wa ciana citu anake aitu aria matari na mawira aitumia yani matari na mawira to make sure mbeca iria ciothe iriukaga nitukuregister anake mangurubu na kambuni na atumia aya nini the same na kinya athuri tukuregister kambuni nyingi muno kuria macinani nigetha mbeca cioka macinani tondu niguo turenda gwika uria ta CDF ithiaga wo constituency ithuĩ turenda mbeca citu tucitwarage ward-inĩ na ukona committee ici kuria ward-inĩ cia kurugamirira mbeca icio cia akorwo committee-inĩ ya athuri a matura atumia a matura ayuthi ya matura makorwo nio marugamirire mbeca makathondekaga ati tugwikona na ikorwo igikona kambuni icio ci kuu na gutire kambuni iriumaga nja wa ward nigetha mbeca icio gatigara oro kuu na andu twatuma milioni ngone igana rimwe cigatumika oro kuu andu magakorwo atiri ni ma create employment na ningi mbeca ni ciatiga utonga watigara kuu mari na bado ni kwagĩa maendeleo kwoguo undu ucio ni undu umwe ki hari policy ĩrĩa turenda gwĩkĩra na tuguthondeka watho ucio immediate twaingira na tugucoka pia tuthondeke watho friendly hari mwananchi ukonainie na uhoro wa miako andu aria muheshimiwa mwinao thiini aria mugukorwo mukirutithania nao wira megukorwo meu agikatia uyu nake agikatia uyu nake agikatia Mr. Nyoro no deputy governor witu Mr. Gakuyo onake no principal hari ithui na he mawira maingi muno turabanga mage aria maria gukorwo akiruta hihi ni mawira ta mamwe mariko Gakuyo tari uri Gakuyo ni uhoro wa migunda ni rainio ya migunda na no twende na ni investment tondu no akimenya agoretwo biacara-ini matuko maingi riu koguo ni tukubanga ni wira uriku angeruta atongorie tondu nake ni mundu wina akiri njega muno cia raini iyo Mr. Nyoro ni mundu mwega muno thiini wa management Nyoro ni oitene uhoro wa agriculture muno ni oikaine muno na wira ucio riu koguo ni tura expect tuhuthire hinya wake ucio na ni Nyoro no akimenya aturite makambuni maya manene koguo riu kinyani aine na madonors na ki nie ni nduire thirikari-ini ni njui thirikari tondu na kumenya thirikari no undu central government koguo ni njui mbeca maundu maingi muno maria mangiteithia andu aitu thiini wa county no me thirikari-ini riu koguo twayo mbeca cia county nie ni ndicoka ngarumirira iria ingi igarumirira kuria thirikari-ini kurehe mbeca cia thirikari na ku make sure kwina harmony thiini wa county na thiini wa central government ucio ni wira wakwa na still niĩ ni kurugamira uria twiranite na mwananchi ku make sure ni wahinga ucio ni wira wakwa twina Mr. Mugwe engineer ucio ni mundu nake wina experience njega muno mwena wa engineering mwena wa ena uge muingi ucio ni no heana contribution inega muno nake Njoki ne mwena wa watho she's a lawyer kugo nake no tu kugo andu aya twina yo ri tugucoka still on top iguru wacio ri ni tuguthondeka council of advisors iria tukuoya andu aria prominent andu aria mena experience njega mwena wa biashara tukuoya andu a kanitha tukuoya andu a raini ya miako tukuoya andu a raini ya githomo tukuoya andu a raini ya security andu acio ni tugurithondekaga mucemanio after every 3 months na ni tugwikira uhoro ucio thiini wa sheria ya county itu ati every 3 months tugatuganaga na andu acio nigetha makarora wira uria turaruta na programs iria twina cio na magatu advice undu uria tungika still ni turenda tukorwo tukirutithania wira hakuhi muno actually twi kindu kimwe na members of parliament aria meguthurwo MCAs aria mekuo haya tucoke tukorwo hamwe na senator na tukorwo hamwe nginya na women rep tukoragwo Kiambu yothe ni timu nene ya andu aria mahetwo wira wa utongoria na andu aria mundu wothe urahutania na mbeca fulani kwanja cia thirikari
no mwanga tukorwo nake metha imwe tukibangira mbeca icio wira uria cikuruta iteithia andu ndi kuguo kindu kimwe ndi tukurehe ngoro ya mundu rokira rucini ageciria tungithondeka Kiambu atia turaka Kiambu atia ni ndirateithia na ki na tigo guo to make sure ne to eliminate maundu maria mothe moru maundu ma ukora wa migunda ukora wa biashara ukora wa mundu utarendera ari angi wega maundu macio mothe no mwaka tuthaingie na niĩ thĩ njũĩ andũ nĩ manjĩtĩkĩtie na mena faith na niĩ atĩ nĩ ngatongoria ũhoro ũcio hinge na niĩ andũ nĩ moĩ niĩ ndiendaga nonsense niĩ ndĩ mũndũ wendaga gwĩka ũndũ ũrĩa ngarũgama naguo mbere ya andũ rũciũ njuge atĩ nĩ muona ũrĩa tũrutĩte wĩra mwega ũguo nĩguo ũcio nĩwe waitĩtwo rĩu kuoguo ndĩrenda gũkwĩra kahinda gatarĩ haraihu niĩ njĩtĩkĩtie twaingĩra thutha wa mĩeri 6 andũ makanjĩria kuona changes tondũ maũndũ mamwe marenda gũcenjio watho guo mwenyewe wacenjio watho rĩ wone wanjĩria ku okorwo nĩ mĩako tarĩu kũngĩthondekwo mĩako njĩra ĩrĩa tarĩu ithuĩ tũreciria turenda ku suspend marĩhi marĩa mothe maragiria mũndũ wake to make sure atĩrĩrĩ marĩhi mamwe marĩrĩhagwo okorwo nĩ mũndũ ũrenda gwaka nyũmba ya gũkomborithia rĩ marĩhi mamwe arĩhage thutha nyũmba yanjĩrĩria gũkomborwo nĩ marĩhi ta marĩkũ macio hihi ũguo tarĩu ũgĩtara rĩ mbeca iria irarĩhio change of user na process iyo ya approval thĩinĩ wahota kũigua mũndũ aretio 500,000 mũndũ ũrenda gwakaga nyũmba rĩ na nĩ road araheo rĩ mbeca icio ndangĩheo mbere rĩu koguo akaga mbeca icio cia kwamba kũrĩha ũguo ndangĩanjĩrĩria mũbango wa mwako rĩu kona andũ tarĩu ũngĩrora mwena ũyũ tarĩu wa Kabete ũrĩa mĩena ya Gĩkũyũ ũguo Kĩamba ũguo ũrona nyũmba nyingĩ cia mabati ciraumĩra andũ maraka nyũmba cia mabati tondũ nawaka mabati nĩ gũkomborwo no ĩkomborwo 3,000 no rĩu ũkona mũndũ ũcio rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩrathondekwo Kĩambu rĩngĩ rĩu thaa icio kũu kũrathondekwo tũciramu twa gĩthemba wathiĩ ta ũthirwo kuona kinya andũ angĩ nĩ maraka gakoroba ka mabati no mũndũ ũcio ũngĩrora nĩ kĩĩ kĩratũmake nĩ tondũ angĩgeria kuona rori ya mahiga gĩũka andũ akaunti me hau marandiroba magĩũka makanyita hurubarũ mũndũ akanyitwo athiĩ kũrĩa akagetio mbeca nyingĩ na mbeca iria iragiria ake na bado no mbeca nyingĩ iria aretio nĩ county rĩu koguo tũrenda kwamba kũreview ũhoro ũcio seriously nigetha gũkorwo atĩ Kiambu nĩ kwaruruma mĩako tu peke yake ĩngĩanjĩria gwakwo kila pahali rĩ tondũ andũ aingĩ mũno metiarĩ gwaka rĩ ndĩrenda gũkwĩra ona mawĩra mabundi andũ a moko mahandi wĩoko na nĩ manjĩria gũgacĩra marori nĩ manjĩria makwendia mĩthanga na maballast na mahiga wone rĩu kũndũ guothe nĩ kwanjĩria activities cia gwĩka atĩ rĩu circulation iyo ya mbeca rĩ bado nĩ ũtonga rĩu koguo nĩ tũmwaka na ningĩ kũrĩ andũ marũgamirie mĩako yao nĩ ũndũ wa he andũ makoragwo rĩngĩ mũndũ arenda kwanjĩria estate kana kĩũndũ kĩnene akerwo kũrĩo 10%. Rĩu koretwo na officers that ndikwenda ndirenda kuguo no ndijui nĩ gũkoretwo na corruption nene mũno thĩinĩ wa county ĩno itũ igatũma andũ marũgamie project ciao kinya thirikari ĩno yehere nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa maũndũ mau ũrenda gũkorwo gĩkĩra aikari a Kiambu. Hihi tũcoke thutha hanini ũrĩa mũrakoragwo mũkĩrũĩrĩra nake William Kabogo kũrĩ hĩndĩ athire kũhoya mũhera gũcũnga mũhera akiuga atĩ ndeto iratheremagio atĩ atumia akoretwo akĩaria ũru atĩ marera-ini anga takĩ macoke anga makagũre kĩ na mbeca hihi ũguo augaga nĩ inyuĩ mwakorirwo mũgĩtheremia mũhuhu ũcio no rĩu rĩ ũngĩtara rĩ maũndũ marĩa Kabogo anauga na kanua gake rĩ kwanjĩrĩria hĩndĩ augaga atumia arĩa matarĩ ahiku matiagĩrĩire gũthurwo nĩ kũririkana akauga atumia matekĩtwo atĩ akĩ maũndũ rĩu ndiasociĩtwo na mĩario mĩingĩ mũno ĩtarĩ mĩega ambĩroretie harĩ atumia gũtirĩ mũndũ atarĩ aruma mbaithe ona ni ndũraigua akĩnja wakarĩ ti mũndũ atarĩ aruma akera kiugo kĩũru rĩu koguo rĩ niĩ ndingiuga nĩ mũhuhu tondũ maũndũ marĩa anaria we mwenye na kanua gake marĩa anaruma kinya mũhecimiwa wa Thika arĩcia ũngĩona tũ clip tũngĩanauga kanua gake tũkĩrĩ maũndũ ũtangĩhota gũcokera ona matagĩrĩire kũhugwo nĩ mũndũ mũgima koguo rĩ harĩ niĩ ndingĩhota kũmũkanĩra njuge ũguo ndaraugĩte
tondu kuri andu aingi muno horo ucio ni kuri andu aingi muno maui na makauga ni augire na ni andu agima riu koguo no gwendwe kuga atiriri miario to tibiega no ni gwenda gukwira Kiambu turenda kurehe ngoro njega na maundu mathaka wariririo horo wigie ri gwacindwa wariririo horo wigie jamba njithi no horo wigie gukorwo mukimera mahingure makambuni na makambuni maya ndirenda gwitikia atiriri namo mariheagwo tenda cia kuma kuria cia kuma thirikari-ini ria mugukorwo mugigithondeka mbeca iria tugutuma kuuka wodi-ini ri turenda kugaga mbeca imwe igathi wodi-ini wodi ogoni ta ya Gitaru tugatuma mbeca cia Gitaru Ward Development Fund Ward Development Fund riu ni mbeca igoka ni cia wodi itagwo Gatuanyaga andu agatuanyaga ri magakorwo macagurite committee yao ni tuguthondeka riu sheria ya Ward Development Committee igakorwo wodi yo ri niwe kurani mbeca iriku wodi yo ni tondu ni umwe mahitaji ma Gatuanyaga andu agatugutiri mundu uria mbeca ingika Gatuanyaga tandu aya meku isn't it tondu mo hare hena gataracha ni haiga thukuru kagithondekwo ni harenda gwikirwo thitima akirio meku koguo mbeca cingiuka ku andu na mangicihuthira na iteithie ni andu Agatuanyaga riu koguo na ndu kumenya ku gukiri bandu na andu ogi muno utiri itura rita na andu ogi muno thiini wa Kiambu riu koguo athuri na atumia itura riu ri na anake na iritu meguthondeka committee itagukorwo ikiritie andu 10 no riu committee yo niyo iriugaga tukwambiria milioni 2 cikiona milioni 3 cikiona milioni cigana na cikiona na riu ningi uguo mauga wikwo ri urikagwo ni andu aku nikio ndirenda gukwira tuku facilitate kuma register kambuni tiana ke turera ma register nithu tukuma register makambuni to make sure eci yao tariu tondu ni ndekite guo Embakasi constituency da register anake ya Embakasi na ile tu makire makambuni 300 utire itura ritari na kambuni nyitithanitie andu 10 age 15 ona gukuru no gwetu gwika andu 10 15 uguo kinya athuri no anyita na reke nguire hangĩkorwo na kawĩra kanyitĩtwo nĩ andũ 10 rĩ ka milioni 2 rĩ matigio na 300,000 rĩ wenyewe rĩ ndika nwanyita wa mbere hĩndĩ ya kawĩra kau kararutwo rĩ andũ aku ndio marakorwo makĩruta wĩra koguo makona mbeca cia mũcara ũcio hĩndĩ rĩu gũtirĩ wĩra ũrakĩrutĩka matigia ngiri iria megũtigia 100 na mangĩgayana rĩ mbeca icio matangĩgithwo anake mangĩnyita 500,000 anake ona we megukigwa wega kai utongo ukaga atia riu turenda ku make sure mbeca icio ni cia kinya kuu nigetha tariu tondu ni ngwaria na anake reke ngwire nie njitikitie njohi ndire nyuagwo muthenya ni anake thiini wa Kiambu ona arume matire nyua njohi muthenya no kwanja njohi ino ya kwananga anake no njuru iyo njohi ni history nie ndaingira tago ndi gavana uhoro wa njohi ya gutumaga anake matuike ati mundu ndarenda kugia na family iyo njohi ni yathira ndawa thiini wa Kiambu itire nyuagwo ni uranyita riu koguo na nie ni ngwaria nao tondu turamahe mawira mwena uyu ri megucoka manyue njohi ya muthenya yake ya kumathukia ndirenda gukwira mudi kiundu kiria turarehe thiini wa Kiambu ri ni total change ti change nini na nie ndi ndamionire hindi atwaruire na njohi ni ndatogoririe uhoro wa njohi twamĩambĩrĩirie Kabete nĩ ngũririkana mweri mugima Kabete gũtianjuirwo njohi rĩu koguo nĩ njohi atĩ na anake mandeke ngwĩre marega kũnyua njohi meciragia ũhoro wa wĩra tondũ gũtirĩ mwanake oro na ũmwe wa mbere utendaga gũkorwo mbeca mũhuko gũtirĩ mũtumia kana mũthuri utendaga gũkorwo mbeca mũhuko ithuĩ turenda gũthondeka rĩu raini ĩyo ĩrĩa gũtũma mbeca cingĩrage mũhuko wa mũndũ wothe na tũmake sure atĩrĩrĩ mawĩra maya ndĩrakwĩra rĩ mbeca cioka rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩtĩkagĩra kambuni orona ĩmwe ĩtarĩ ya wodi ya Kinarĩ gukorwo ikiheo wĩra Kinarĩ gukorwo ikiheo wĩra Kinarĩ nĩ wona Kinarĩ turenda kũmake sure Kinarĩ rĩ anake acio mekuna athuri arĩa mekuna atumia rĩ kwĩna kambuni ciao kũruta 20 kana 3 nigetha kawĩra karĩa gothe kaumĩra ga gwĩkĩra maramu akorwo nĩyo ya mbere kwĩrwo ũhoro wa wĩra ũcio nĩo mekũheo megwĩtwo tondũ rĩu rĩ gũgĩtara rĩ megũkombora marori maite mahiga o maharaganie macoke makombora itinga grader yoke haraganie ndethondeke wega ũguo coke magũre rũra mekĩre magatigia rĩrĩ anake acio
ogo mamwe manake anake ikumiri matiga ngiri 500 ri matiga kuona na ngiri mundu 50 anake acio kwanjiria hau ndukamona ringi make mena maisha ni manjiria kuona utheri reke ngorie kiuria kia mwico nigetha tuthie tutirihite ni ukoretwo kwina miaho iri thiini wa county ya Kiambu ni undu wa ngucanio no murakiri nayo na governor Kabogo riu ri we inyue mwita United for Kiambu ri ni undu uriku mugukorwo mugika nigetha munyitithanie andu a Kiambu tondu thaa ici andu a Kiambu makigayanukanie ta mai reke ni ngwire wa mbere ri tutirihe hindi yothe agithurano moka kugia na muhotani na muhotwo na riu muhotwo ri ni agire gwitikira ati kirari githurano no horo cinu weka atia ithuĩ ndi turameta uthe na niĩ ndirĩ na thĩna ona Kabogo we mwenyewe ni uko ministry no to muhaka no ningĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ndi turameta mũndũ wothe wĩna ngiri njega ri angĩteithia Kiambu ri ndi turamũkaribisha oke turute wĩra nake na ngacoka ngera andũ a Kiambu turenda tukorwo na thirikari ya andũ othe arĩa marahotirwo na arĩa marahotanire tunyitane twĩ kĩndũ kĩmwe na surprisingly niĩ ndĩ mũndũ ũtarĩ thĩna na mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ na nĩngwenda kũmaririkania arĩa matoĩ ati president ni aroka Githurai umuthi kwanjiria thaa thita turamakaribisha othe andu a area kuma Ruiru Juja guku Zimmerman mwena wa Dodora ni gukuhi na Kayole andu othe ni moke tukugwira president witu kuma umuthi thaa thita tondu muthi ni muthenya munene ari bururi uyu ni raiguire andu anasa makiuga ati mena ni maranirira me Uhuru Park ni turenda nao TV hwaine yonanie uguo mareciria ri mamenyage na ithuĩ ni tumetereire na twetia ni turenda ku make statement ni turenda kuga mandu othe mamenye ithuĩ ni tumetereire tumare kabuti riu kuguo ni turenda kwira andu itu maumire tukugwire president witu na andu othe mamenye turenda ku make statement ati ithuĩ twetiari kubicana nao na mamenye ithuĩ turamarira ithanduku-ini ithuĩ turenda hare ithanduku ria gwikia kura ri hau niho turamarira mamenye ithuĩ tutie na micoro yo yao ya gucoraga kuria iguru ati marenda ABC no ratongoria nganu reka ati acio matiekithagia githurano wira wao ni kurora kureherwo resort no ithuĩ resort ciumaga irebe-ini riu koguo ni turenda kwira andu itu moke nigetha tuonie president witu twetiari tondu ni turamenya ati Jubilee nikio kiama kiria president ararugama nakio not even that turenda rita ritu kamahota rucini tene na tena percentage nene ukira ya toma hote Mheshimiwa turathie twetereire nomination cia Nairobi ni muraikarire muno mutari nginya muratwira no turenda gukorwo tugicagura hihi no ni horo wa Nairobi diraria muriganetie muno na Nairobi ndina guo no jiganete thiini wa Kiambu no turona Nairobi ni o muriganetie muno nawe no riu ndi horo wa Nairobi tondu wa no horo jireke ndige kuaria rekera mego kubamba tuecira wao kuria guthie na mbere direke ndire na andu a Kiambu no hihi Nairobi ungienda mutongoria hana atia obviously turenda gukorwo na mutongoria wa Jubilee kundu guothe ona Nairobi ino na ni tu na kweli rita riri no tu egitikia gavana wa Nairobi ta Jubilee hau no athiururuka no hatikire na thina kamuno aure cenganyi hau ukijera ta muheshimiwa akire nogo ati na hatikire na thina tugacokia ngatho muno oro ringi ngai akurathimira ni ngatho muno mheshimiwa ndo wao kugwitu no karo ciuru cini tungihoya kana twarie twauma haha tungihoya no twaririe tondu riu ri nigetha amenye uria mubango huana reke tukiaria twauma haha hotia guthie reke turikie ngatho muno mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ na nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera session ĩno yaku hũrani ũũ nĩguo mũthĩgi wa rũrĩrĩ na tũkoretwo tũkĩrora maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri maũndũ marĩa tũrarũmĩrĩra mũthenya wa mũthĩ ngũririkanie nĩ maumĩrĩra ma ithurano cia wamũrani iria cirakoretwo cigĩtabanio cia Nairobi cia Nyĩrĩ cia kũrĩa mwena wa Murang'a na Naikuru na mheshimiwa ni araturirikania ati mutongoria wa bururi ni egukorwo ekuria mwena wa Githurai muthenya wa umuthi koguo wakorwo hihi no korwo wi hakuhi na mwena wa Githurai kana ni wende guthie kuona mutongoria wa bururi witware kuria mwena wa Githurai 45 how roundabout ni ya Githurai 45 ni kuo mutongoria wa bururi egukorwo kuma ithaa ria thaa thita kuma ithaa ria thaa thita na no tugukorwo tukirumirira ona yo ngwataniro ya NASA kuria Uhuru Park tondu niguo megukorwo maugite megukorwo
akianirira no gukorwo akirirukia bendera ya NASA. No turathie na mbere na nituguthie na mbere na ndirona mheshimiwa ndarenda gukorwo agitwira uhoro wa Nairobi reke nyambe ndimuthomere maumirira maria mokite na hihi ndirona mwena guku Nairobi Lang'ata constituency ngona governor Mike Sonko ena 7,727 Peter Kenneth 2,431 Margaret Wanjiru 263 Senator gakiona Johnson Sakaja 7,813 Kavemba Mutinda 915 William Wahome 721 na aciange makigite onini gukira aciange na women rep Reto Shebesh Girinya 732 Millicent Omanga 2,646 Wangui Ng'ang'a 339 Janet Muthoni 616 Ruthi Waithira 239 na Rosemary Wairimu 133 ne thiini wa Nairobi kuria turathi na mbere na gweterera ithurano cia wamurani uikare o hau na nitugukorwo tugikwira imwe kwa imwe maumirira na makundu kungi ngurani. Ni ngatho tukahutie mutabo.